One more time. Just 1 minute. Haya. Adaito nidamucokeria ngatho muno. Tondu gutire kindu kiega ta guka kunyitirira umwe wanyu. Twathi mabururi ma nanja andu manyitanagirira. Ithuĩ guku ni kuhurana tuhuranaga. Ngai amurathime ni gwa kunyitirira Jose. Na tumunyitirire nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Na niĩ njikarĩte harĩa na ũngĩũka biũ niĩ ndĩranyua soda ya Crest. One rĩu ũrimũ, one ũrimũ rĩu. One ũrimũ. Niĩ ndĩranyua soda ya Crest na njikarĩte haha. Na we kwenda ũranjĩra maheni nĩkĩo kũngũrĩire. Funda, sorry. Ndĩ mũhonoku. Praise the Lord. Rĩu ndĩmwĩre. We nĩ kwera we. Ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, tũnyitanĩrĩre, tũmenyanĩrĩre. Ũmenyerere ũcio mũikaranĩtie nake akũmenyerere na niĩ mũmenyerere. Hatirĩ bata wa tondũ rũciũ nĩ gwa kanitha ũgoka kwĩra acirika atĩ ndĩrarĩa caki. Ona akorwo mwe me gũkũ. Hatirĩ bata wa gũtinda ũgĩthiĩ kwĩra nyina erũ ndĩraikaranĩtie naũ. Na no amenya nĩ mũtumia ũrĩkĩtie maciara. Rĩu ugakoragwo na hakiri nĩrĩo ũrathiĩ kwaria ũndũ wa mũndũ. Rĩu twĩ gũkũ nĩ kwa Jose, tuoka kwa Jose gatutura na ũcio mũikaranĩtie nake tondũ ũcio mariganĩtie nake ndũmũĩ wega. Tia gũtinda ũkĩenda kũmenya rĩtwa rĩake. Nĩ wega mũndũ kũmenya mũndũ harĩa mũhumbũrĩirie. Gũkũ humbĩrĩte rĩ, tigana nakuo gũkũ humbĩrĩte. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gwake gũkũ humbĩrĩte. We menya o harĩa humbũrĩtie. Koguo toima haha mũceneneko ũtigwo haha na andũ matigatinde gũthiĩ makiuga atĩ ng'ania we ndũkagerie kũndinia haha we na ndũkagerie kũngũma ũciuni kuma kume. Ngwĩre ũndũ ũmwe, ũcio mũikaranĩtie tondũ ũramenya menao ũkire ki na toima haha icio ki ũhoro wa gũkinyia ũhoro mũndũ eke atĩa atige tondũ na niĩ rĩ ndinoka ngari yakwa ndĩ nyika twĩna ndereba we ũrimũ we wĩna ũrimũ mũingĩ mũno. Wenda kwĩra ũkire we mũikare thĩ we ũrĩhirwo mũcara ũmũthĩ ũcoke ũke gũtũreganĩra haha na ithuĩ tũrĩ andũ moe gũsurvive. Mũtigakinyie ũhoro gũkũ acaki tũtirutaga ndeto gũkũ. Andũ moka gũkũ wona mũndũ na ng'ania wekira wethiĩ ũkiugaga na rĩa honoki mwĩ gũkũ wauma harĩa uge mwathani igũrũ rĩroiga. Thank you very much and God bless you. Wapi makofi ya Bishop Paul. Kuria tumuhoria roho wega. Nori kiki. Asante sana. Nagenda tucokie program uri hana. Ndĩrenda gwĩta andũ a Urban Vacation heane gift hamper ithatũ ukahana gift hamper na gift hamper ĩrĩa tũkũhe mũndũ wa mbere. If you are there and you are single na nĩ smart ukahaha ngũnengere gift hamper mũndũ single mwenge ya kerĩ mũndũ kũhota ku dance Muzabibu oke haha tũheane gift hamper cia kuma kwa Urban Vacation. Rĩu DJ tunengere rĩu Muzabibu tuheane hamper igĩrĩ. Aikona dance Muzabibu ukahaha ngũnengere gift hamper na ũrũcio korwo wĩca tũthiĩ hau ngere. DJ haya ukahaha wewe ni waumira Muzabibu 1 wewe ni mkulima ukasoka habere ado makuona haya wapi matawi. Very good. Haya weka wimbo tuone venye ata dance tuone kazi.
tukaina araina ni urefi na uthi wenjo coka haria wambe wenjo ni ukuhota kuina arikia kwenjo ndare ndakinya grathi haya nege na nini karethi Ogane msabibu kuimba sio nyota yako kuimba sio nyota yako pokea hauna kipeo hauna nyota cha uwini haya ndrenda ndo wengi meguka tu njoke ngena mundu uramenya how a single if you are single ukagona igereke he wewe gutiri ndo gwika oka if you are single and you know come here na we smart mundu single okay ndo mwana gere gift hapa kuja mundu single uka osio mundu single haya mundu single haya ni matawi mundu single rugama another single person hiyo haya mwana gere gift hapa wewe haha haya wewe ngina kenio ka single very good na leo urumo haya oka gift ni nyingi ni 1 2 3 4 5 ithano leo urumo moke haha na thurio masigome gitini maruga na single hena single ingi itigarite rakeno yoke haha ino yoka haha ino ni single irite oka tu ni dia ikara very good haya leo inye kanitha wa Ashaki mukirora uyu ni hana gukorwo e single uyu ni hana single no uyu haya DJ kama tujana wewe bora Kurate kama tiraoneka hamuoneke ukai iguru no kinya ndimuheke heo ukateni mizabibu yenyu hapa kuja na wakulima wote pandisheni mizabibu nao warima haya lejo kero ndo ngea adoge moke haha ondoge hiyo haina ihenya una mizabibu ingine wenda twarikia au tuingire thini wa rwimbo hiyo hana ihenya Kikuyu vibes haya riu mundu ithie gucagura riu haha turathi na ihenya kuja hapa mwaraini wega haya ni okay haya wewe kuja mzabibu kuja mpaka hapa wewe ni mkulima oka hii ni mzabibu haya na riu kamera mumurike wega pio haya ngomai wega sawa DJ haya DJ wa mbere pio wewe mizabibu yenyu na moda ithererie ni riu ndenda gutua matoka na ndo kamera murore moja tekerie tu uyu ni ndo akurugamia nyondo ndimuhe niguo karibu sana methia ni arugama mwathani arogocwo karibu sana haya kuja hapa sasa wengine ukahaya tuthina mbere no Ndio aruta wera mwega wewe ni kiwarora ni kuina kana ni maguru hakika ndo wewe tekea ona hale si unaona kile imesimama chukua wewe mimi nimeona niko na roho ya kuona ndani all the way from Urban Vacation tunagera mwiniti ni tondu awekera pre-Valentine. Thank you so much asante sana ona burati joru katigo haya next DJ haya jorokai
Yorokai turorerere. Service area to volume ratio. Yorokai. The metaboine. Very good. Now we are going to award through the volume ratio to service area. Haya DJ. Koreano service area na Kiki. Haya. Oi, wewe karade wewe. Ndikwenda kuga uru kana njuge wega. No ndaro haha nori kiki. Nyamwe na oka. Abotige gothie. We nyita waku. We na akoge we na maundu personal. Hane kori nae kane kori kiki. Haha. Maina marere. Haya, inai marere tu. Kaya muri nae. No kurugama nawe ndukamake. Ndodo akolipa konta. Aroka yo boko arokete. Nemwena wayo. Soka iria mwisho. One more time. Haya ndio mwena wayo na wamete mwena wayo. Niende ya. Tuone na ugocinda. Niende mwena wa Kiki. Yoroka. Yomeka ino akoe kendo haiko kuthira wega. Othe maheo kiria maraheo ewa wira wa Ngai nieta kegonye mena iri Ngai wa matune hi aya tunengere oyo ne mundu utari murime ono nebo mzabibu aya ndikwenda kujuga undu ungi munengere kihe ukwenda kuga wega kana uru thio kariba content. Yes, very good. Tumo rero wega aya thank you very much aya we karita ukai twena aya riu ha riu twatigia aya ri ukai na twena gift hamba imwe riu nyene nywe mugocagura rwimbo mukwenda rwikurwa jasaro mwe nigo tutikoina mzabibu hero jasaro mwe ukai haya yes twi live kole akwalipa konta ukai haya tunegera Jose nigenda tunegere nyarari ici igere ana mwekirite yero na niende na yero gogo negera thie kiundu twende kazi DJ anaweza hawezi? Kama anaweza wapi nduru wewe? Lipakunta. Anaweza hawezi? Hizo ni nduru za kuibiwa simu. Anaweza ama hawezi? Haya, tumpe tusimpe? Apewe asipewe? Apewe asipewe? Apewe anyimwe? Oh, sisi ni wazabibu, wewe ni mkulima, wewe ni matawi. Hata ukarimu wa kiza. Thank you very much.